Mareto kuharireirie kirerebe hwaini. Tumepoteza 26 people ambao wamepatikana. Pia tumeambiwa ya kwamba watu 25 bado wamepotea. Na watu 26 ni wale ambao wamepelekwa kutibiwa hospitali. Mihango ya honokania mutino-ini wa Ituika Elgeyo Marakwet guthinabere na baya ikwikia batira. Our agriculture, our tea, our coffee has been ruined. Pending bills of our people have not been paid. Atongoria akirima gukanirira nderetini ya igukia riotongoria mukaru kirima-ini. Waga gugutumuka muhaka-ini wa Kenya na Tanzania ngahiha-ini cia kuregana na mumirira ma githurano. Na tuna ripoti ya mwanya egi mitangiko ya urimi wa mucere bikimu-ini ya Mwea. Kathashia mwanya ni gwitikira kunyitania na ithuĩ thiini wa mutamburuko wa mohoro ma kiriribe rucirikite gukihanda themwe ni ngiguthomera ritwa riakwa ni wa Karura wa Nyutu na kimuteithiriria na njira ya cieko ni Liz Wangari. Na tukiambiriria ni ati thirikari ni nyitithitie thinga mihango ya gwethana kuhonokia andu aria maragomeirwo ni mutino wa Ituika kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet utuku wa gukia muthenya wa Jumamothi. Gukinyagia hwaĩ uyu thirikari yugite muigana wa aria makuite ukinyite andu 26 thutha wa mĩĩrĩ ĩngĩ ĩna kuonekana guku aria marethano nao mari 25 na tore wa ngui wa Mwangi aratariria thirikari ni ithamitie andu kuria kuronekana ta kuri na ugwati wa mbura amuno irathi na mbere na kura. Thiko ya kere thutha wa mutino wa Ituika kuoneka Chesongoch, Kerio Valley, kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet, thirikari ni nyitithitie thinga mihango ya uhonokania iria iratwarithio unyitanĩri na honge itiganĩte. We have some of the military officers who are already being taken to the ground to help to work together with Red Cross and the local community in terms of search. Thengia wa gukorwo buya mutino uyu ni retikitwo narua na mituki mihango ya uhonokania ni hingikite ni gukorwo Ituika riri ni rithukitie barabara na kurituhia mithiere ya gukinya uteithio na gucungereria meciria ma kuhuthira utaramu wa kiriu. And even MTF have joined this morning and NYS are joining us. We want to try and see if we can at least one road can be passable to the scene, because unfortunately this tragedy has actually cut off all the roads that go to this same area. We have deployed a team of drone technicians and GIS mappers that will help us in this mission, so that those areas that are still not accessible, we can reach them using technology. Mihango-ini ya muthenya wa kiumia mĩĩrĩ makiria ni yonekete guku aria maguraritio makihonokio na kwerekerio thibitari. Tumepoteza 26 people ambao wamepatikana. Pia tumeambiwa ya kwamba watu 25 bado wamepotea. Na watu 26 ni wale ambao wamepelekwa kutibiwa hospitali. Thirikari ni iranire kunyitirira aria othe mahutitio ni mutino uyu na gutigirira ni mateithiririo kuerera miturire ya uringi. Endo ward tumepoteza watu ambao ni 19 hapa hii area hii. Embobut ward uko juu tumepoteza watu 5. Na Sambiriri ward ya juu mtu moja na ya chini mtu moja. The government of Kenya is going to pay all the hospital bills for those who have lost their lives, the families who are grieving. The government of Kenya is going to stand with all these families who are grieving at the moment. We have deployed our teams to coordinate together with other ministries, Ministry of Interior, to ensure that the families who have lost their loved ones, we can provide psychosocial support. Mifango mirumu ni igitwo niguo gutigirira arutwo kuma guku aria maraikarira igeranio cia bururi ni mathie na mbere uria kwagiriire. The exams will be airlifted, and for the one student who left
whose left hand has been injured, they will be able to do the exam in hospital upon proper arrangement. Mutinoyo ucorete bisha ya ugwati wa wanagi wa maria maturigiceirie thirikari ikiuga thina munene ni mutugo wa urimi uria uratwarithio ihururuka-ini na micii ya andu iri mikuru-ini. It is important that all of us support conservation measures because you can see the people who are affected are downstream, but the activities of upstream are the ones that have caused this situation. You will find that the kind of farming methods are precipitating this issue. Remember this ancestral harm. If you have to move everybody in Embobut, you close the whole ward. So part of the things we've been discussing with the county government is to see how we change the farming methods. Instead of doing millet and maize, it may be better to go to tree crops. Girifotera Inoro TV, leto jakwa ni Wangui wa Mwangi. Na tugithi na mbere ni ati President William Ruto no athiete na mbere na kuheana ciraniro cia gukinyaniria tabarira itiganite ithuiro-ini ria bururi ikinya riria rionekanite ari kuha muingi wa gicigo kiu wakinyita mbaru mito yake ya githurano kia mwaka wa 2027 agithurima na kuruguria tabarira ngurani kaunti-ini cia Kakamega na Vihiga. President aigite thirikari igutigirira gutire gicigo gigutigwo na thutha mehengo-ini wa ukuria wa bururi toria Francis Garuya aratariria. Icera-ini iriake ithuiro-ini ria bururi kaunti-ini ya Kakamega na Vihiga, President Ruto ni aumagaritio ni atongoria matiganite kuria hindi ya icera riri eraniire ati thirikari nene ni kwerera murigo wa kurikia waki wa thibitari wa kaunti ya Kakamega uria warika ugutuika wa rifaro gikiro kia level 6 kuma gikiro kiria uri riu kia level 5. Sasa huyu ndugu yangu Baraza ya kwamba sasa hii hospitali kwa sababu ni kubwa aniwachie, inatoshana na mimi, nitengeneze, nimalize, ndio watu wa Kakamega wapate hospitali level 6 ambayo itashughulikia mambo ya matibabu ya watu wa Kakamega na Western Kenya. Thutha wa kunyitanira na etekia a kanitha wa African Divine Church, President eranire ciringi milioni 300 cia waki wa thoko icigo-ini itiganite mwena uyu. Hapa kwenu tumeweka karibu milioni 300 ya kujenga masoko, ndio mkitoa mazao yenu shambani mupeleke mahali kuna storage, mahali iko cold room, mahali ya kufanya biashara na kuna stima na kuna maji. Oho, President no ateterithitie waki wa nyumba cia raithi mwena uyu kumana na unyihu wa migunda kaunti-ini ino. Kama kuna kaunti ambayo inahitaji mpango wa manyumba ni kaunti ya Vihiga, kwa sababu Vihiga ndio mashamba imekuwa madogo sana. Oho, President no eraniire uteithio wake hari gutigirira tabarira ciothe iria ikwamite ni ciarikirira. Tumekubaliana priorities ya mambo ya maendeleo ya Vihiga. Tumekubaliana maneno ya mabarabara. Kuna barabara zilikwama hapa, nimezikwamua zote. President Ruto atirihete icera riake ithuiro-ini ria bururi riria atanyitwo kuoha thabari erekeire bururi-ini wa Qatar icera-ini ria kiwira. Girifotera Inoro TV, Jetago Francis Garuya. Wagagu ni utumukite muhaka-ini wa Kenya na Tanzania mwena wa Hispania kurumirira nditumirano cia mirurungano ya kuregana na githurano kinene gia bururi wa Tanzania. Andu aria maikaraga muhaka-ini makiuga ni maranyamario ni borithi a kuma Tanzania ende matirite mimanyitire githurano gia bururi ucio. Mirurungano ino iria ihatiriirie tauni cia Dar es Salaam, Arusha na Mwanza irathararia ona wonjoria na indo iria cikoragwo makiendia otoria mwandiki witu wa mohoro Kate Muthoni aratariria. Kuringana na Riera ria wagagu ni rithiete na mbere na gutamba miena itiganite ya bururi turigaine wa Tanzania thutha wa kwihiriria kwa mirurungano ya gutetia githurano gia bururi ucio kiria kirerikana gitina tabanio na njira ya uma na waragania.
Rĩrĩ mĩrũrũngano ĩno ĩhĩrĩirie na kũingĩra thikũ ya gatano na makĩria taũni-inĩ cia Dar es Salaam, Arusha na Mwanza, kũrerĩkana kĩhĩri kĩa andũ nĩ makwĩrĩire mĩrũrũngano ĩno, gũkũ nao magana ma andũ angĩ magĩtigwo na nguraro nĩ ũndũ wa borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrũku, ũndũ ũrĩa ũthararĩtie mĩhang'o ya o mũthenya bũrũri-inĩ ũcio. Marũrũ ma mĩrũrũngano ĩno ya Tanzania nĩ mambĩrĩirie kũiguĩka nginyagia nja wa mĩhaka ya bũrũri ũcio, amu ta gũkũ bũrũri-inĩ mĩrũrũngano ĩno nĩ yambĩrĩirie gũcũngĩrĩria wagagu mataũni-inĩ marĩa marĩ mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania, ta taũni-inĩ cia Namanga na Isebania, amu kũrerĩkana arĩa marethara wagagu ũrĩa ũratamba Tanzania marorĩra gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria borithi a Tanzania matharĩkĩre andũ na ndogo ya gũita maithori. Serikali tusaidie, kwani sisi tulipiga kura Tanzania. Sisi ni wa Kenya. Kwa nini waturushie? Kwa nini waturushie vitu kama hivyo? Wanaturu watoto wetu. Watoto ni wadogo. Mpaka sasa hivi watoto wako hospitali. Karibuni kumekuwa na maandamano Tanzania kwa sababu ya za kisiasa. Imefikia sasa matatizo ni pale wanarusha vitoa machozi ama tunaita tear gas kwa lugha ya Kiingereza. Imesababisha baadhi ya watu hapa kupata hasara, watoto wakipigwa na tear gas. Oho mĩrũrũngano ĩno ĩrerĩkana nĩ yambĩrĩirie gũthararia biacara itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, amu thogora wa indo itiganĩte ta matunda, itũngũrũ na njinja nĩ wambĩrĩirie kwambatĩra mathoko-inĩ, amu indo ici ciumaga bũrũri-inĩ wa Tanzania ĩndĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rori iria igĩraga indo ici itirahota gũthiĩ nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano, ũndũ ũrĩa ũrahotomia biacara. Kũrerĩkana thĩna ũyũ waga kwĩtanwo naguo nĩ ihenya ũrĩa kwahotekeka waya gũcokia bũrũri ũcio na thutha na njĩra nene, o hamwe na gũthararia ũtonga wa Tanzania, amu biacara nyingĩ ikoretwo ihingĩtwo nĩ mĩrũrũngano, gũkũ nao aigithia amwe makĩambĩrĩria gwĩthara kuma bũrũri-inĩ ũcio. Na kuona Samia Suluhu nĩ akindĩrĩtwo ta president wa mbere mũtumia bũrũri-inĩ wa Tanzania, rĩu ang'etheirwo nĩ gĩbarũa kĩnene gĩa gũcokereria thayũ bũrũri-inĩ ũcio, kwaranĩria na atongoria a mũng'ethanĩro, kuha ahũranĩri arĩa marahũrana na ũtongoria wake, o hamwe na gũkũria rũciũ rwa bũrũri ũcio. Namtangaza Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba amechaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Na kuona namba nene ya aikia a kura bũrũri-inĩ ũcio maugĩte kĩoto kĩao nĩ kĩragararirwo, amu matinaheo mweke wa gwĩthurĩra mũtongoria ũrĩa marendaga, rĩu andũ aingĩ metereire kuona kana President Samia Suluhu nĩ akwĩhĩtithio ta president, na kana mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũkũheo mweke wa gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu igoti-inĩ. Rĩera rĩa wagagu rĩthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria bũrũri-inĩ wa Tanzania, rĩrĩa atongoria a kĩama kĩa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ ũcio Chadema mareganĩte na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu, makiuga gĩtinaharĩrĩrio na gũtabanio na njĩra ya ũma na waragania. Rĩu maitho mothe merekeirio kũrĩ thirikari ya bũrũri wa Tanzania nĩguo kuona makinya marĩa ĩgũtacũkia na makĩria nĩguo gũcokereria thayũ wa bũrũri ũcio, kũrĩa oho honge itiganĩte ta UN na AUC itanyĩtwo kũingĩrĩra na gũteithĩrĩria harĩ kũmũrĩka thĩna ũyũ wa Tanzania. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ ngatho Kate Muthoni. Minister wa Gĩthomo Julius Migos orĩtie arutani na aruti wĩra a university gũtikĩra kũrĩhwo na matĩna merĩ nĩguo mathomo macokererio macukuru-inĩ ma university. Ogamba araiga thirikari nĩyonanĩtie wendi wa kũrĩha mbeca ciothe iria maiguithanĩirie maya mahanĩka rĩrĩ arutwo mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra macukuru-inĩ. What we are trying to do is resolve all those pending issues so that going forward we do not have people going to the streets each and every time. We've done it with the other unions, we've done it with KUPPET, we've done it with NAT, and everything is settled. And we will be able to do it with the WASU. All we're asking them is for them to come to the table, look at the realities of the current situation, and accept the offer that the government has put on the table, because it is the best offer. I have been in TUM for 5 years, and this has been my 4th strike in 5 years. And it has been so alarming that every year we have to disorient our semesters. Last year, for example, our semester was cut short and we had to finish our semester end January. This year, the schools, not only Technical University of Mombasa, but
na riboti yo tukwamba kuhumuka nayo ni tugucoka tucokererie na mohoro mangi makirire thi na koguo ndugathi kuraya. Tachia hao mwiroreri wa Inoro TV kuma musi munene wa Beijing, China. Goya mwekeo yugo gucokeria ngatho we ukoretwo ugitwarana na ithui ikinya kwa ikinya miaka 10 ya umemerekia wa ceceni ya Inoro TV kuma moboro oginya tabarira eginyaniru na tondu ndugu ni makinya ngakwivoya uthie na mbere na kukinyukia na ithui na tuthie na mbere na kunyitanira. Bururi-ini wa Kenya majitaga Mase Wadia wa Murithi ede musi munene wa Beijing, China diretwo Shishi Shaho ugo ni kuga muiretu mukeni. Ni Kenya Bruce na kwenye Itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Diremodhikagereria na ndauga kinyo hikio dirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Jipange ushinde na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Haya, Bragia, ira tole na andu a Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athie site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti nya na racigura cie nuthu eka. Kai, ateke, eka yocio ni umira Wow, na we nama. Haya, reke huria director wa Fahari Homes thimo wigue. Haya, jina aka Tabrinyo mamoto mari. Okire na kire broti kadhaa na ile kore ya Kithioko. Na by the way nacio digaru. Tena ikire hakuina farafara na ya Thigari Highway. Na by the way sina ginya taito. Hora thimo 0704000111 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis Third Floor T7. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Niki, ananya, tigana nao. No ningi umenye ndirenda guthondeka video ni undu wa page ya murata. Wana da upload, ningogia na views. Bwana shamba umelease is cheaper than kununua silage. Yes. Hii mafefe, unaona hii. Uenda ukate, it's expensive. Nuka kiundu. Karu for example ngena kaundu kwa hanikire ri. Na ro internet na tumi itura ri. Nuko ngiguteithia. Ni no nguguthe nguo tie nie. Katho cia mwanya ni guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithui aikari a itura ria Ndururumo thiini wa gicagi kia ubunge kia Laikipia ithwiro ni marunganite magitetia wagi wa thitima maigite kwa ihinda ria mieri 5 makoretwo ndumaini no ni thwa transformer kuguthwo na kugwa. Peter Mwangi ena horo makiria.
Ihinda rĩa mĩeri 5 na kuna aikari itũra rĩa Ndurumo makoretwo nduma-inĩ thutha wa transformer yao gũthũka na ndĩigana gũthondekwo. Wagi wa matawa na hinya wa kũhũthĩka mĩciĩ-inĩ ũtũmĩte ona ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ciakĩrĩrie na kũiga aikari na hahũ, ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte aikari marũrũngane makĩũria macokerio thitima. Gũkũ tũrĩ arakaru mũno mũno. Nĩgũkorwo thitima ĩno itũ kuma ĩrĩa yahũrire ĩna mĩeri 5. Magoka makoya transformer itũ kuma rĩrĩa yahũrirwo nĩ ngoma kĩoya magĩtũrehere ĩngĩ. Gũkũ tũna mĩeri 5 thiru biũ. Na kuma transformer hie wici nĩ wongererekete mũno. Gũkũ aciari mbũri ciraiywo o mũthenya. Ciana citũ cie form 4 itirahota gwĩka kĩndũ gĩtagwo revision. Ũhoro wa maginya ona thimũ gũcanji. Taci ĩninaga mwaki o mũthenya. Ũguo gũthi gũcanji thimũ rĩ nĩ tũrahũthĩra mbeca nyingĩ. Nginya nyũmba kando nĩ tũragũra cikahũthĩra mbeca nyingĩ. Aya harĩa twĩna boholo hau kanitha-inĩ. Yagĩrĩirwo hũthĩre thitima, andũ maranyua maria thaa ici. Aikari matarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo thengia ya mageria ma kwananĩria na kambuni ya ũtambia wa thitima macokerio transformer ĩno. Oho kũrĩ na waya cia thitima cigwĩte na iria maugĩte ciaya gũcũngĩrĩrio gwati amu matiũĩ kana irĩ na mwaki. Rĩu irĩ na mwaki to gũti kũndũ mahoreirie na kwoguo no mageria andũ a power makokaga gwĩka moke macithondeke magĩkage survey hĩndĩ ciothe to nĩ tũrĩ hathara mũno ya andũ gũkua. Rĩu morĩtie atongoria gĩcigo gĩkĩ kũingĩrĩra nĩguo mathĩna maya metherwo kĩhonia. Ngiribota Inooro TV kuma itũra rĩa Ndurumo gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩokĩrĩire President Ruto akiuga nĩ atirikĩte bũrũri na makĩria gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Akiuga gĩcigo gĩkĩ kĩrĩ ũgwati-inĩ mũnene wa kũhuka kumana na ũtongoria mũũru. Akiaria mwena wa Thika Greens Jumamothi hwaĩ-inĩ hĩndĩ ya kĩũngano kĩa ũrũmwe wa mawakiri kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Gachagua aigĩte gĩtarũ gĩkĩ kĩrabatara atongoria mekũraine gũkũ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Joseph Wachira niwe mwandĩki witũ wa mohoro na niwe wĩna ici. Kũringana na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ atĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmaga rĩmwe gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kĩhũthio bunge-inĩ nĩ gũkorwo na bunge matekũranĩire mũno kĩmathomo na makĩria kĩwatho, na ũguo makaga uge mũnene bunge-inĩ na ningĩ makahota gũthioreka na ihenya nĩ thirikari ĩrĩa ĩho. If the people in this room had offered themselves for election like Gacheri, like Agusha, like Wakili Mureu, our community will not be in the shit we are in. Akĩheana mũhiano na mũtigairĩ Raila Odinga ũrĩa arauga thengia wa gũkorwo ndatuĩkire president nĩ ararĩ na hinya mũingĩ kĩũteti nĩ gũkorwo na bunge mena uge mũnene bunge-inĩ na macokagio kaingĩ nĩ aikia kura kwao. Party, all the legislators are top-notch lawyers. These are the people who protected Raila Odinga for 30 years. Hamwe na ici Gachagua ũkĩrĩire President Ruto nĩ gũtirika bũrũri na makĩria gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri kĩũthii-inĩ wa nambere. Our businesses have been ruined. Our agriculture, our tea, our coffee has been ruined. Pending bills of our people have not been paid. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka onake akĩhinyĩrĩria mawakiri na makĩria arĩa ethĩ gũgekuruhania na njĩra nene ithurano-inĩ nene ciũkĩte. In addition, for going for those elected positions, do also determine to make sure there will be no rigging. Marĩtie ũũ Jumamothi hwaĩ-inĩ mwena wa Thika Greens Gatanga Murang'a hĩndĩ ya kĩũngano kĩa ũrũmwe wa mawakiri kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na nginyagia kuma ikamba-inĩ kũrĩa makĩria mawakiri 1,000 arĩa nĩ hamwe na atongoria ta Justin Muturi na Jerry Maina mekinyĩtie. Become a member of parliament to come and defend the constitution of the day. Members, we have serious laws which have been passed without proper participation in this country. We have the cybercrime law.
We have a law of capital gain. We saw that it was timely, in line with our national, in line with what GEMA aspires to do. It aspires to unite all these communities, the Gikuyu, Embu, Meru and the Kamba communities. Lawyers to come in and steer this country from the tyranny, from the dictatorial and even abuse of the law by the executive. Our own cultures in their own way. So because we know when they remain peaceful and they have peaceful coexistence amongst their own cultures, then as a country we are going to have peace across board. With our cousins, we will make a government, a very strong government. And so we are Kikuyu and we are proud to be Kikuyu. Giribotera Inoro TV kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Athuri a kĩama nĩ morĩtie mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ũnyitane na kwaria mwari ũmwe nĩguo ũhote gwĩtiria ihũkano cia kĩũteti mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Maikĩtie mũgambo ũyũ ihinda rĩa igongona rĩa kwamũkĩra mũmbunge wa Dear George Kariuki ndundu-inĩ ya athuri a kĩama mwaki wa Mũrũngarũ Kĩnangobu. Mwena wa Mũrũngarũ Kĩnangobu nĩ kuo athuri a kĩama magwĩkinyĩtie kwamũkĩra mũmbunge wa Dear George Kariuki ũrĩa nĩ mũigithia mwena ũcio kũrĩa arutĩte mbũri ya mũrangano ndũmĩrĩri ya ũrũmwe na thayũ ĩkĩhunjio na njĩra nene. Tondũ ndũngĩkama ng'ombe ũkĩhũraga heshimu arĩa tuma nao tũmatumĩte maga tũthũgũrĩre na thũgũri ũcio mangĩthũgũra mena thayũ mainũke mena thayũ nĩgũthiĩ tũgũthiĩ tũtheremete. No mwene nyaga ngũhoya twĩna thamaki tondũ nĩtuona atongoria nĩ manjia gũthiĩ ũguo na ndeto ĩrĩa yuma gũkũ yuma ndeto njega tondũ no ngatuĩka nĩ ũgũkĩenda gũtongoria kũu gũkĩambĩrĩra itũra rĩrĩ. Ambunge kwenya thuku wa Kĩnangobu John Kĩarie wa Dagoreti ya mũhuro Njũgũna Kĩaraho wa Olkalao Wainaina wa Kabai kũrĩa nĩ mũmbunge wa gũthukio na Ng'ang'a wa Kĩng'ara kuma Rũirũ nĩ mahũthĩrire mweke ũcio gũkindĩra uge wa athuri wa nyamũkano. Rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ namba citũ nĩ ithiĩte thĩ mũno. Ũngĩrora ndũrĩrĩ iria ingĩ no kuongerereka cirongerereka. Tũngĩaga kũnyitana na tũhote kũgĩa na cira tũgũcira na kiugo kĩmwe nĩgetha akorwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo kana ona ĩrĩa ĩgoka tondũ tũtigũtũra na thirikari ĩmwe. Nĩ twarĩkanĩra twauga atĩ barabara cia Nyandarua nĩ tũgũcirora nĩgetha harĩa iria itigarĩte na iria irathiĩ na mbere ihote gũthiĩ na kũrĩkio. Na to Nyandarua peke yake ni kaunti citu ciothe Kiambu, Murang'a, kũrĩa Kirinyaga, kũrĩa Nyeri na nginya diaspora ya kũrĩa andũ aitũ maikaraga na matũra marĩa mangĩ ma bũrũri-inĩ. Atongoria arĩa angĩ tumenye ũhoro wa irumi, ũhoro wa kũgayũkania rũrĩrĩ, ũhoro ũcio nĩguo gũtũnuma na nĩtwagĩrĩire kũgitĩra na tũrege kabisa. Gwetwo kiugo haha atĩ mũgĩkũyũ ũcio no nginya ethuthurie nĩguo angĩkorwo nĩ rũrĩte rũcokio mũkaro, na rũgĩcokio mũkaro rũticokio nĩ irumi kana mĩgayũkano kana hũhi kana kũingatana. Ũguo nĩkĩo twoiga ndagĩka ya mũico ũgĩ wa mũgĩkũyũ ũgũkorwo harĩa ekũmenya atĩ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Na to mũgĩkũyũ tu kũrĩa tũkũgĩa na ũrũmwe na ndũrĩrĩ ciothe nĩgetha ciana citũ cione mawĩra, ciana citũ igĩe na warie na bũrũri witũ ũrũgame na maũndũ matuĩke ma gũkinyanĩra. Athamaki a kĩama nĩ makinyĩrĩirie bata wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kũrĩmĩrĩra ũndũire wao na gũtigĩrĩra ciana ciao nĩ cirarũmĩrĩra nginyo icio. Ĩtĩkĩrai kwaria kũruta ciana citũ iria nyinyi kwaria Gĩkũyũ na nĩguo imenye tondũ rĩrĩa ikwaria Gĩthũngũ na Gĩthweri magatũra ũguo rĩrĩa agatuĩka mũndũ mũgima nĩ akarakaraga mũno akĩenda kwaria Gĩkũyũ na ndangĩmenya. Ningĩ ona ũngĩũhĩga uge atĩ nĩwe mũgĩũkĩra arĩa angĩ makĩga no kwĩhenia ũrehe. Koguo nĩ ũbatiĩ gũtwarana acio mareharehe gũtongoria enda gũtongoria no matwarĩ magana baitũ thai. Thengia ya ihuhũkanio cia kĩũteti iria cirĩ gũkũ bũrũri-inĩ, atongoria arĩa magwĩkinyĩtie gĩikaro-inĩ kĩa ũmũthĩ nĩ maiguithanĩria na mũgambo ũmwe atĩ harĩ na bata wa kũrĩmĩra ũrũmwe wa Mũgĩkũyũ o hamwe na gũtigĩrĩra atĩ ũndũire wake nĩ wakindĩrwo.
Ngiribotera Inoro TV kuma Murungaro Kinangofu kaunti ya Nyandarua. Rito riakwa ni Simon Ngure. Nĩ ngatho na riboti ĩyo nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo nĩ tũgũcoka tũcokererie tũgathi kũraya. Woza. Hey, atini. Eni, atini getwa Jonato ogekonyore. Nani getwa Ses the Fiesta Gas. Kurehagira show ya mwanya muno itagwo Mwigangaro. Na tui haha gucokia ngatho cia mwanya muno. Ni undu wa uko wina ithuĩ miaka 10 ya umemerekia. Kuri fans maitu mothe handu hothe Kenya aruma ona diaspora tukaiga ithuothe. Happy birthday Inoro TV. Teke na We Go Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. WeGo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS WeGo to 20425. You'll fike right on time. WeGo, your trusted ride. Moriega, jetagwo Peter Gichuki, Chairman, Top Carers Kenya. Eneo aikari aingĩ agũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Niĩ ta mũjumbe wa DRGK Kariuki nĩ ngwendithĩria arutwo aitũ othe a grade 6, grade 9 na form 4 success in your exams. Na toria Nelson Mandela augire, education is the most powerful weapon that you can use to change the world. Kumwendithĩria hinya wa Ngai na muhote gwĩka igeranio wega na muhotane. Ngai amũrathime. Muraiko waku murekia thĩ. Samirwa nĩ mwago. Ngamuona ucio pasa. Akanjira nikiahandire guku. Wadando kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua. Uhonokio winaguo na mwarigu na igu. Ndukunye gutoguo, ndukunye gutogwaku. Kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura. Mambia rugeire ahunjia cio ange njogo cio. Goku gicunje ga 10 na ureira story. Niki itari ndakuhe. Thayo wa ngoro niki utari wahe. Nginyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari. Gukuhorera ni mucorore bitu. Kana ni muhiki ongerakwa urakwa nikamurukaragia. Utatoka. Nie. Tukanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigo meze gĩbao. Nĩgwenda na muonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga. Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa Kana thĩinĩ wa Inoro TV. Wana shamba umelease is cheaper than kununua silage. Yes. Hii mafefe unaona hii. Uenda ukate, it's expensive. Most of the farmers tunapatia mahindi ya white. But hii ya yellow inaitwa katumani. Katumani. Ile ya Amerika hiyo tulitoa hiyo wakati the yellow maize. Hiyo nimefanya test mwenyewe. Inatoa maziwa. Kuliko hii ya white. Okay.
Na tukiingira iharo-inĩ citũ nĩ atĩ Greg Snow nĩ woire utongoria muthenya wa mbere wa mbĩtĩka cia muthako wa golf wa Sunshine Development Tour thutha wa kwandĩkithia points 68 harĩ mũkondo wa mũgwanja wa mbĩtĩka ici ũrĩa ũhanĩkire ũmũthĩ mwena wa Vet Club kũrĩa mwena wa Rimuru. Acokirwo nĩ Njoroge Kĩbũgũ wa Kenya, Celestine Nswanzuera wa Rwanda, Grace Kasango wa Uganda na Mutahi Kifugu oro wa Kenya. Arĩa manyitire namba 2 Celestine Nswanzuera wa Rwanda athire na mbere kwandĩkithia maumĩrĩra mega mũkondo-inĩ ũrĩa akoretwo agĩka mĩkondo-inĩ ĩrĩa mĩhĩtũku thutha wake gwĩka wega irima-inĩ rĩa 5 rĩa mũgwanja 9 14 na 18. Couple of mistakes first couple of holes, but finally got into some momentum going to the end of the front 9. Picked up a few birdies. Felt like I hit the ball well that last 6 holes on my front 9. Coming into the front, my back 9 struggled a bit off the tee, but I scored. I held some great putts coming in and finished with a 4 under par score. I played well today. Apart from par 3s, I played the golf course brilliant. I just bogeyed every par 3. But apart from that, I did everything I wanted to do. I'm happy with myself and my round. I'm slowly improving, slowly coming back, and yeah, it's showing good signs. Kũngĩna kuo nĩ atĩ mbĩtĩka cia mathukuru ma andũ kĩũmbe ma kaunti iria irathanganĩtio thukuru-inĩ wa Oshwell nĩ iratirihirwo gũkũ mathukuru matiganĩte magĩka wega mũthako-inĩ wa mũbira wa magũrũ na wa gwĩthambĩra. Harĩ mũthako wa gwĩthambĩra ũrĩa ũrarĩ na macukuru 8, Juliet Odingo wa Oshwell Academy arinukirie midra ya dhahabu thutha wa kũhotana gĩkĩro-inĩ kĩa freestyle agĩtongoria Mora wa Waldorf na Ndia wa Patel mũthako-inĩ wa mũbira wa magũrũ wa imwana thukuru-inĩ wa Shamuiran nĩguo ũrainukirie ũhotani, naguo thukuru wa Nova Pioneer ũrarĩkia ũrĩ wa kerĩ gũkũ thukuru wa thukuru ũngĩ ũkĩrĩkia ũrĩ na namba 3 wa Crowdford. To help them grow both mentally, physically and also emotionally. So we're happy with this competition, and in the future we really encourage our boys and girls keep on practicing, and we hope to improve their strokes. And today we've seen some of the people are struggling, which is expected and which is very normal. And we hope by the time we are doing the next balance, everything will be good. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũikarania hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mũtamburũko wa mohoro ma kĩrĩrĩmbĩ ma thaa 1. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo, ĩndĩ mangĩ nĩ wona ciahanda thaa 3. Na ngũririkanie tũrĩ na rũgano rwa mwanya mũno makĩria rwĩgiĩ arĩmi a mũcere, no nĩ wona ciahanda thaa 3. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ. Niĩ ngũgũthomagĩra mohoro, rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura Wanyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV.